ngoima ino itwa andu makiuga ngoima tondu ndekiuma gicego kiu itwaro buchiri na gutiakire ikuma githie kuruta wira wa guteithia muci uyu kana wa magongona ma Ugikuyu ketagwo ngoima icio ingi cia kirugo kirugo ngijerera njira wa bethia thije mwa kiu ni kirugo reke yambe njuge kirugo ni ritwa kirugo na githungu feast koguo ni andu aingi ungiuka uthinjira gwaku ti kirugo kirugo giathinjagirwo anake mauma bara kana magitanathie bara kana mauma kiganda marikia kurua mathie mahona mathie kwao marutwo nguo marutwo nguo cia ciumiri mekirwo nguo cia wanake igongona retagwo ria ithemba thutha-ini ucio ni metagwo anake othe magathinjirwo haria mugumo-ini mutito-ini magathinjirwo ndego kuria kuu nikuo kirugo ni kuria magie hinya makiaranagiria na muikaranie koguo kirugo ona haria uiguaga Biblia-ini kiuga muthamaki etanite kirugo uria kwiragwo ati murutani na nguo hiki ndagathi kiari kirugo no ungijita gwaku uthinje ngoima ya urata ya kana uthinje ni undu wa utana waku hari nie kana no undu wa wendo witu na nyumba yitu ndungimita kirugo no ni ngoimo ya kurianira koguo he kindu ndamenya urenda kunjuria ungithie rute ngoima ya igongona ria thuri tuge ria kiama kuingira ndundu ya tuthianga thaa 3 kahiri takaria gakure uciria gakiri hore ugatwara tondu gutiari cukuru gakarutiro ngoima tometa mburi tutuga ni ngoima mburi ya hako gwitikiria gakuhiriria thuri konagia guthinja utiakiri kirathi kingi thiku ici ni mathire cukuru no mundu arikia kurua acoka athia hikania ni etikiritio kuruta ngoima itagwo ya ndegwa kana junior elder yetagwo ndegwa tondu kungiagire ngoima icio ukorwo kwina ng'ombe muthemba wa ndegwa ni aruta wega turanio maita meri makaruta maria andu aigana